Ambunge na maseneta othe ni macemanĩtie nĩguo gũcirĩra ciĩgiĩ kĩgĩna kĩa o ũmwe wao gĩa ciringi 250,000 iria megathĩkĩire cia marĩhi ma nyũmba, makĩbanga ũrĩa mekũnyitanĩra gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩu gĩtinathengio. Mũhũranĩri wa ihoto kĩao Mtata nĩwe ũrĩkĩtie kũhanda cira igoti-inĩ wa kuregana na ikinya rĩrĩ rĩa atongoria mbunge-inĩ na Senate, na SRC yugĩte matigwĩtĩkĩria ambunge magathĩke nyongerera ici. No rĩu ambunge na maseneta nĩ maiguithanĩirie kũhanda cira igoti-inĩ makĩenda kĩgĩna kĩu kĩrĩa mangĩrĩhwo bũrũri ũkũbatara ciringi bilioni 1.2 o mwaka kũmahe mbeca ici cia nyũmba, makĩenda gĩtigateanĩrio. Maugite wona kĩarengwo nĩmegũthondeka watho wa gũteanĩria kĩgĩna ta gĩkĩ kĩrĩa kĩheagwo abithaa o wothe wa thirikari mahũrũre ma hinya ma komiconi ya SRC ma kũmathukĩra mbeca, manyihie ona marĩhi ma komiconi a SRC na manyihie ona kĩgĩna kĩrĩa SRC ĩgayagĩrwo bajeti-inĩ yao. No na gũkĩrĩ ũguo gatiba gĩcunjĩ kĩa 250 nĩ kĩgitĩrĩte makomiconi othe a bũrũri makĩria mĩcara-inĩ na mĩrutĩre yao ya wĩra. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.